Thikoni ni thutha wa kuhingũrwo gwa thoko ya Karatina kaunti-inĩ ya Nyeri, rĩu onjoria arĩa mendagĩria indo ciao thoko-inĩ ĩno nĩ maikĩtie makaya mao magĩteta kumana na mĩikarĩre mĩũru kũrĩa maigĩtwo, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria gũthũka kwa indo ciao. Ũrĩa kũbangĩtwo gũtibangĩtwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ kĩndũ ta mbakĩ itukanĩte na indo ici ithuĩ tũrendia. Koguo mahinda marĩa wĩ thĩinĩ wa kĩrĩa ũrendia ũrainũka kĩongo gĩkũrĩaga ũrĩ na mathĩna maingĩ mũno. Nĩ kĩraga gĩtũngũrũ kĩeni na thaa ici nĩ kũraura, harĩa hetwo ngoroba-inĩ rĩ no kũbutha kĩrabutha, gĩtũngũrũ nĩ kĩendaga riũa. Rĩu twakĩũria atĩrĩrĩ, andũ arĩa moĩ kũrora indo ũrĩa ipreservagwo rĩ, kana no magĩũke matũbangĩre thoko ĩno werũ. Ningĩ onjoria aya arĩa aingĩ nĩ endia irio cia kuma mĩgũnda-inĩ na maugĩte makoretwo makĩaga namba nene ya agũri amu maigĩtwo ngoroba ya thĩ kana basement, ũguo agũri aingĩ magĩcagũra kũgũra indo ciao nja ya thoko ĩno. Kũrĩ andũ maraheo kanya ga kwenderia na gũkũ nja, na ithuĩ tũgaikaraga o kũrĩa tũraikara twĩkũnjĩte nĩ heho. Indo iria tũrendia kũrĩa basement no cirendio na gũkũ nja. Rĩu indo citũ kũrĩa rungu no kũbutha cirabutha. Ta rĩu waru iria twokire nacio gũkũ nĩ ũrakora kuma rĩrĩa wokire thoko wendeti ciringi 60, na wendeti ciringi 60 rĩ gũtirĩ ũndũ iragũteithia. Nĩ ũrarĩha nyũmba, wĩna mwana ũrathomithia na wĩna maũndũ mangĩ. Arĩa mekũrigũrwo matunda rĩ matirakinyĩrwo, no aya megũkũ thĩ rĩ nĩo marakinyĩrwo, tondũ customer angĩũka ndangĩambata stairs-inĩ. Ona ũgima wa mwĩrĩ wa endia na agũri no wĩkĩrĩirwo nganja, endia makĩenda kũrũmbũiyo nĩguo gwĩthema na mĩrimũ. Kũrĩa rungu nĩ ihera rĩnene rĩkuo, tondũ nginya andũ arĩa marĩ ithũri nene nĩ mararwara mũno. Ũrakora mũndũ ũcio arĩ na cindano hakuhĩ ndeire, tondũ nake nĩ arona nĩ araigua heho mũno na gũtirĩ nginya na rĩera rĩiganu. Kĩoro o ithiĩ ũrarĩhio ciringi 10, o athi kĩoro rĩngĩ ũkarĩhio ciringi 10. Kĩoro gĩkĩ tikuo gĩgĩtheru na gĩtirĩ nginya na maĩ, kĩoro kĩu ti kĩega. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa ũngania wa magoti Diana Kendi nĩaugĩte thirikari ya kaunti ĩno nĩ ĩgũtigĩrĩra makaya ma endia aya nĩ marũmanĩrĩrwo namo, gũkũ akiuga thirikari ĩno nĩ ĩgũtigĩrĩra mĩhang'o thoko-inĩ ĩno nĩ yakinyanĩra hatarĩ mũhĩnga o wothe. There is no additional space for us to give these traders. They either go to the third floor or they stay in the basement. We consulted widely before these traders moved here, and the basement is where they picked. Thoko ya Karatina nĩ ĩmwe ya thoko iria nene mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.